Kaingĩ rĩrĩa wamona mehumbĩte matonyo maritũ na angĩ ona gwĩkĩra mĩbuto ĩrĩ ona kwarĩte riũa rĩa mũgaa, no wĩĩre nĩ mwago wa nduthi, no nĩo moĩ ũgwati ũrĩa ũmaumaga thutha maikarĩra gĩtĩ kĩa nduthi. Thithino ya mũtwarithia wa nduthi yũragĩra kũingĩ, ti mĩciĩ-inĩ, ti mahaki-inĩ, na mũno na kuonererio mũrango-inĩ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rĩrĩa mũndũ arĩ nduthi-inĩ. Nduthi nĩ ĩrĩ rũhuho rũingĩ mũno, na mũno nĩ tũrwaraga mũno kũndũ rĩngĩ ta pneumonia, kũrwara gũkũ joint nĩ ũndũ wa rũhuho. Rĩu ona Kenyatta gĩkĩ kĩ haha, kĩna andũ aingĩ mũno andũ a nduthi arĩa makomete gũkũ Kenyatta. Kanyamũ gaka ũguo nĩ kega mũno ga kũrigĩrĩria gĩthũri, rĩu ndagekĩra ũguo rĩ, ndacoka ndahinga ũguo rĩ, njoke njohe gathikabu haha rĩ, rũhuho rũtikũingĩrĩra haha. Ũngĩtara nguo iria ndĩ nacio nĩ ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, ithathatũ. Moko rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ thabarĩ nene wagĩrĩirwo gwĩkĩra kĩndũ ta gloves nĩgetha rũhuho rũu rwĩke atĩa, rũtige kũingĩra moko-inĩ. Okorwo nĩ haha ũguo nĩ tũkunĩkaga haha ũguo, ũkoha nĩgetha rũtikaingĩre haha rũke gĩthũri-inĩ. Ĩni na mĩbuto ta ĩrĩ ũguo. Ũthuthuria ũronania nduthi nĩ iroraga andũ aingĩ gũkĩra ngari, na mwaka wa 2019 andũ 1421 nĩ makuire kũrũmĩrĩra mĩtino ya nduthi, arĩa moragĩtwo nĩ ngari marĩ andũ 1049. Imwe cia ikuũ ici irarehwo nĩ kũhotoma kwa ũgima wao wa mwĩrĩ na makĩria arĩa matarũmagĩrĩra mĩtaratara ya ũkui ũyũ wa nduthi. Mĩrimũ ya kũremwo kũhuhia ĩrĩa yumanaga na heho ta pneumonia, Thĩna wa maitho gatagatĩ-inĩ kengĩ nĩyo yenjaga irima rĩrĩa aingĩ makoraga nĩ magwa matakũmenya. Ta rĩu nduthi ĩno onayo ũngĩmĩtindĩka nginya ũtukũ, heho ĩyo ĩkũhũre, ona ũhoro wa gũkomania na mũtumia waku ũkoragwo rĩngĩ wĩ thĩna. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ũthiĩ ũkaigua ndũrĩ na bata na mũtumia. Rĩu ona aingĩ mara matarĩ wĩra rĩ, makamĩeherera hanini. Mau nĩ marema to rĩngĩ wakĩhinga wĩra ũtukũ nona ũkorwo wĩ mũhehu mwĩrĩ wothe. Rĩu ũgacinyita ũrugarĩ rĩ, nĩwona nĩ gwakĩa. Kĩgirĩko kĩrĩa aingĩ matũraga nakĩo nduma-inĩ nĩ kĩremaga kwarĩrĩka kĩng'ang'a-inĩ, na amwe makiuga ona nĩ mateire mĩciĩ na kũngĩ matithikagĩrĩrio nĩ amu mũrurumo wa nduthi nĩ wagire gwathana kwao. No tũgeragia kwĩhumbĩra, tũkageria kwĩoha maniũrũ, gwĩkĩra ma gloves, ona gũkĩnyua gathubu ka ngamĩra nĩguo tũgĩcokacokie mayũ. Kama sisi wenye bodaboda baridi iko haya, siku hizi tukikaa huko upande bibi wanakutoroka kwa sababu mpaka tupambane ndio wafanye nini wakule, lakini sasa imebidi mpaka bibi hatuna. Ici ciragĩrĩrwo rĩrĩa marĩ njeci ya nduthi na harĩa irĩkagĩra itiaragio kũngĩ. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ marauga rĩrĩa mũndũ agĩa na hũthĩra ya kũhũthĩra nduthi matakũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ũtarani harĩ na mathĩna ma mwĩrĩ marĩa matangĩmũrekia. Mũndũ rĩngĩ aikara mĩaka ĩigana ũna mũndũ nĩ akoragwo na kĩndũ ta arthritis ũguo, kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya maru kana ya hips. Na thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ akoragwo, makoragwo maikarĩire nduthi-inĩ hĩndĩ ciothe. Rĩu mũndũ ũyũ ũtindire nduthi-inĩ nĩ hagĩaga ũrugarĩ, hagĩa na ũrugarĩ ciĩga-inĩ ciake cia ũciari-rĩ, arĩ mũndũrũme-rĩ, ũrugarĩ ũcio-rĩ, nĩ ũtũmaga temperature ya hau ĩingĩhe, koguo mũndũrũme ũyũ-rĩ, akaga gũthĩa hinya wa ũndũrũme ũrĩa wagĩrĩire. Ona kũrĩ ũguo amwe marauga mũtharaba ũyũ ũrakuithio arĩa mang'athirie ũtarani wa kũhũthĩra nduthi ici, amu wĩra wa nduthi watuĩkire wĩra ũrĩa ũrĩingĩragwo nĩ mũndũ o wothe weigua wathire na atathire kĩrathi kĩa ũtwarithia wa nduthi. Ta rĩu ũngĩgũra nduthi ta ĩno, ũramĩgũra ngiri igana rĩ mbeca rĩa ikũmi. Wathiĩ gũtanja nguo cia nduthi ũgakora nĩ 150,000. Rĩu ũkona we no wĩteithirie na kagoti karĩa ũkoragwo nako tondũ nĩ ũrenda kũrĩa na kũnyua na macini ĩha. No tũkorwo tũkĩrwara, no ti kwenda gwitũ ithuĩ tũrarwara nĩ mathĩna marĩa tũkoragwo namo. Tondũ niĩ no nginya nyumĩre wĩra na ndirenda kũmenya kana ndĩ nguo kana ndirĩ. Ona bũrũri ũgĩkũngũagĩra gũturwo kwa mawĩra 700,000 kũrĩ atwarithia a nduthi na mangĩ 200,000 megiĩ ũturi wa nduthi, gĩkĩro kĩa ikuũ na mũrigo wa ũrigitani nĩ ndihangio ĩmwe ĩrĩa ĩtigĩte kĩrema kĩnene kĩroto-inĩ gĩkĩ. Ikuũ cia matereba a nduthi nĩ ciambatire na gĩcunjĩ kĩa 20.7 harĩ igana na kũrũgamĩra matereba 725 mwaka wa 2009 kuma 591 mwaka wa 2018. Ũma wa ndeto nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi to tu kuma gũkũ Mombasa ĩndĩ nginya gĩcigo-inĩ ingĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marekora ũgwati-inĩ wa kũhobanĩrio nĩ mĩrimũ ĩno. kumana na kwaga mĩtaratara mĩandandũku ĩrĩa ĩngĩmatarĩria ũrĩa mangĩthemania na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũtwarithia wa nduthi. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Mombasa, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.